Ona thirikari igithiaga na mbere gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ gukinyiria riu kuri na ithenya ria kuihuria mabataro ma nyũmba njega cia guikara bururi-ini gugibataranĩka nyũmba milioni 2 kuria o mwaka kurendekana nyũmba 50,000 niguo thirikari ihote kuihuria mabataro ma uikaro mwega kuri a Kenya. Uhoro wa nyũmba ici itari goro ni murigo munene na thirikari yo yenyewe ndihota gwaka majamba mau mothe, na nikio mokete kuri andu a mabiacara na andu angi kuma Kenya kumera mateithie thirikari nigetha mahote kwakira andu manyomba. Gukiri oguo thirikari inyitanĩire na honge kiumbe na kambuni itiganĩte ni manyitanĩire kuheana ngombo na kuhotithia Kenya kwigwatira uikaro mwega. Uhoro wa KMRC kundu kuri andu mangithii mone mbeca makombe mbeca itari goro, tita mbeca iria mathiaga kuona mabengi ugakorwa mbeca icio ni goro, igoti ni nyingi, no guku KMRC andu ni marahota guthii kuona mbeca cia kugura nyumba na mbeca icio zitire goro. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa ngombo cia nyumba bengi-ini ya KCB Caroline Wanjeri, thirikari ni iheanite mwerekera wa njoherera na nyongerera ya baita hari ngombo iria irakomberwo uria urakomba niguo kugura nyumba ya muigana wa 9.5 na kunenehia ihinda ria kuriha ngombo ino. Under the program ufatie kuriha only 9.5%, ratio ni fixed digicenjia, koguo ona interest rate shige haisha kana shithie thi ratio digucenjia. And for the very first time in Kenya, makiaria hindi ya gwikanirira kirore kia unyitaniri gatagati ga bengi ya KCB na ruhonge rwa IHS mugunda-ini wa Tirisi Limuru, kambuni ici cieri ikuhotithia Kenya kurugamirirwo kimbeca kugia na mucii na kurihaga o kahora kuringana na uhoti wa mundu. Ukorwo wina nyumba yaku, mbeca iria wareha ukamenya iyo niyo equity yaku, iyo niyo, that's the portion of the house that you own. Inoro TV thuguri-ini, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.